Igeria rĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi Johnson Sakaja kũhetũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩrĩtũngĩtio igũtha rĩngĩ thutha wa kamĩtĩ ya mathomo ma university gũteanĩria digiri yake ya kuma university-inĩ ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda. Kũringana na irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno kũrĩ Sakaja, kũrĩ na nganja ya maũndũ marĩa Sakaja arauga athomeire university-inĩ ĩno, na ũguo thuthuria makĩria nĩ ũgũbatara gũtabanio nĩguo gũkũrana ũma wa mathomo make. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte mathaa manini tu mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya IEBC ĩrĩa ĩrathikĩrĩria mateta marĩa magire kũhetũkio gũtanywo kũheana itua rĩa kana Sakaja nĩ ekũhetũkio kũhũranĩra gĩturwa kĩu, na itua rĩrĩ rĩa gũthiĩ mũgarũ na matanya ma Sakaja angĩkorwo irũa rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩneanĩtwo kũrĩ IEBC. Muthenya wa ira Sakaja akĩaria mũcemanio-inĩ wa kambeini mwena wa mũkũrũ kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ arateteire gĩthomo gĩake akiuga atĩ marĩa marathiĩ na mbere marĩ na ũteti wũingĩrĩtio, agĩkũa atĩ kũrĩ na njama ya kĩũteti ya kũmũhingĩrĩria kũrũgama. Kuna wadosi wamekaa mahali wanasema kijana wa mtu kawaida hawezi kuwa gavana wa Nairobi. Si mnaona wananiandama, wananiekea makesi. Sasa nyinyi mtachaguliwa gavana wenu ama nyinyi ndio mtaamua? Yule ambaye ataamua gavana ni wananchi wa kawaida ama ni wale mabosi? Tariki 7 mweri ũyũ nĩguo IEBC yahetũkirie Sakaja kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ mbere ya kũgĩte na riboti citiganĩte ciĩgiĩ gĩthomo gĩake iria ciacũngĩrĩirie we gwĩkora arĩ na cira mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mwanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.